Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Maybe TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ, wĩigue wĩ mũciĩ. Thutha wa aini reke njuge nĩ Agĩkũyũ nĩmegũkĩrĩirie na kinyi nĩ thutha wao mafans gũkorwo makĩmaingĩrĩra mũno. Hau mbere nĩmaragĩkiragĩrwo, no rĩu haragĩkinya handũ aini marakiuga enough is enough. Rĩu thikũ thiangu no ti mũno, shabiki nĩagĩũkire na akĩingĩrĩra Waithaka wa Jane kana Karaiko Master akĩmwĩra atĩrĩrĩ, after gũpost tu bicha yake fani akĩmwĩra bibi wa kwanza na watoto ulitupa ndio weko na kimama, na agĩtheka mũno. Waithaka akĩmenyaga gaka ndirakirĩra, tondũ wagĩkirĩra mafans makĩmenyaga nĩ ũhoro wa ma, no agĩcokia nĩmakũmenya nĩ purukushani. Waithaka agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, your mom is best, ameniweka vizuri sana, huku sitoki, wewe jua tu mimi ni babako. Mr. Karaiko mwenyewe comeback ĩno nĩ agĩũkire na njĩra ya mwanya mũno gũkũrĩa mashabiki makĩingĩrĩire na angĩ magĩkũngũĩra mũno, nĩamu nĩ agĩkire ũndũ wa bata. Turona Mary akauga atĩrĩrĩ, bwana Karaiko hoye ndaragũagũa. Joseph akauga atĩrĩrĩ, honest and polite comeback. Vile mode akauga atĩrĩrĩ, good answer Mr. Karaiko. Eliza Karish kauga hii haina comeback, Karaiko anywe, agagĩtheka mũno harĩa. Nancy akauga I like that great dad. Nĩamu Karaiko nĩakĩĩta ithe wa mũndũ ũcio agĩtuĩka wa gũcomment. Humphrey Bugu akauga atĩrĩrĩ, a very good response wa gũkome ini. Rĩu nĩ kuga mafans rita rĩrĩ nĩikarire mũno tondũ makoma magĩkĩaria ndeto iria marakĩenda o marie iria citarĩ ho, tondũ na ingĩ mekaga maica mao private mũno, matiendaga mamenyekane, na he angĩ makigaga publicly, na wakiga publicly nawe kĩrĩ handũ haceke, tondũ mashabiki nĩmagakũrora na ritho rĩngĩ ĩrĩa thĩiniĩ. Ũyũ nĩ ũhoro wa ũmũthĩ, tũkiuge atĩa na ithuĩ ta Mĩaki na Maybe nĩtwaumagara.